Kwani ni umbwa? Famĩlĩ ya Mauso Ngũkũ meroreire mĩĩrĩ ya endwa ao ĩgĩthikũrio nĩ Mũcaina ũrĩa ũratwarithia na mbere waki wa barabara ya Kibwezi gũthiĩ Kitui matarĩ na wa gwĩka kuona marĩ rungu rwa ũgitĩri wa OCS wa gĩcigo gĩkĩ o ũndũ ũmwe na maabitha a rũhonge rwa KENHA. Famĩlĩ ĩno ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩtarĩ na mũgũnda thutha wa mũgũnda wao kuoywo waki-inĩ wa barabara ĩno yugĩte ĩraikara na wagagu wa gũcokererwo nĩ maroho ma andũ aya akuũ nĩ ũndũ wa kũmathĩnia kuona ũndũ ũyũ nĩ thahu kũringana na ũndũire wao. Hizo maspirit hata itakaa inasumbua sumbua watu hapa. Kwanza mimi hata usiku silali. Hiyo kitu inanisumbua sana. There is no compensation or what. Wanachimbua, wanatransfer, wanazika hiyo mili pahali pamoja, ambapo kila mtu anafaa kuwekwa kwa shimo yake. Sasa kuchanganya hizo bones pamoja ni kama kuweka watu wote pahali pamoja. Famĩlĩ ĩno yugĩte thutha wa nyũmba cia mohoro kũmemerekia riboti ĩno, mwene kandarathi aracokire kũmarĩha mbũri ĩmwe na kũmera matigeterere kĩndũ kĩngĩ kuma kũrĩ we, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na wendi wao. Na wana pesa waweza kunipatia, wanasema hawalipi kitu hata kimoja. Nilikuwa karibu nikufe, ngaona ngikufa hakuna kitu inanaweza kunisaidia. Nimeona tu nikatakata mwili yangu hata ninyonge, ngaona nginyonga mimi nitaisha. Ngiisha hakuna mtu mwingine ananilia. Hapa mimi nasema serikali nisaidie. Hakuna neno ingine tunaweza kufanya. Shamba yote imeisha, kaburi imetolewa bure. Gũkĩrĩ ũguo famĩlĩ ĩno rĩu nĩ yũrĩtie kĩhoto gĩthingatithio nĩguo kũmagirĩrĩria kũnyitwo nĩ thahu igũrũ rĩa mwene kandarathi ũyũ gũthikũria mĩĩrĩ ĩno matatabanĩtie igongona. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.